Ni arutwo aria ni ciana cia itura ria Muthengera makiinogora mwiri makihaririria kunyitanira na muthuri uyu uikaine ta Simon wa Kahora thabari-ini ya kilomita 20 mari na muoroto wa kungania mbeca iria ikumuhotithia kugurira andu akuru na aria matehotete indo ngurani cia muthingi muturire-ini, undu uyu ukigegia aikari na atongoria a matura na njira nene. Mari barabara-ini na ciana icio na ndungiciria muthuri uyu ena ukuru wa miaka 83 kumana na mukinyukiria na mauthi make ma mwiri, undu uria uguciriirie aikari guku na njira nene. Thiaga ukenu na andu aria akuru nigetha ndimethere gia kuria hindi ya Christmas. Tuthiaga na ciana ici na nigetha Ngai aturathime. Andu acio akuru ringi matiri na andu akumarora ona na nigetha tugakorwo turi hamwe magikuru igokona ni muhunjia na nigetha tukamae Christmas. Wa Kahora aroiga na thengia mwiri wake gukorwo tari na hinya wa guthukuma, akoretwo na murigo ngoro-ini wa guteithia kurwaru nake hamwe na andu aria mahinyiririku na gikiro kinene na kuria aikitie ritana kuri muingi. Mundu uria no hoti nione ni ateithia na aria andu eri kana atatu, tondu Ngai niwe muhete indo icio na indo ni ithiraga, no kwa Ngai indo itithiraga. Ni agerie kuona andu aria marigainie nao agiteithia andu aigana, tondu Ngai ni akimuhete hoti ucio na agakorwo na uigiririku wa guteithia andu acio matari na hinya. Ikinya ria muthuri uyu ni rikenetie andu ingi na njira nene, na mutungatiri Peter Ndung'u akiuga bata andu aria mehotete kunyitirira andu aria mari na mathina ngurani ni undu muturire ni urituheire andu ingi, uge wake ukinyitwo mbaru na cibu wa itura riri Ngunjiri wa Shira. Uguo ni kuga riria mundu eka giko gia tha, giko gia kunyitira mundu rabatara, undu ucio ni ukoragwo wi wa bata muno, tondu mundu ucio ni utumaga kana undu ucio no utume ukaririkanwo na no utume nginya njiarwa na njiarwa ciaku igakigia na kirathimo. Na ndai kindu arangein by the way no kwirutira tu gukona wendi mwega nigetha andu mateithike na kuheaga andu thigukuri ti undu wa kawaida. So ingiuria andu angi a wendi mwega merutire mateithanie na Meja wa Kahora nigetha tukorwo tugikuria itura itu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Muthengera kaunti-ini ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.